Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngwĩraga yaciara mahatha yongithagia merĩ, ona yaciara mwaki nĩ ĩcũnaga. Rĩu hĩndĩ ĩno Kamau Rũtha nĩ niĩ ndĩratinda gũkũ na no nginya tũgĩtwarane na nĩ wĩra kũria wĩra nĩ kũruta. Harĩa hothe ũrĩrute no memerekia mũrĩhĩre kuma rĩu nginya ndagĩka 30 cigũka, na tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited, ĩrĩa twĩna mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩyo etagwo Beth wa Katutu. Na Katutu nĩ kũndũ gwĩtagwo Katutu, nĩ atwĩtarĩirie na agĩtwĩra ndarĩ hĩndĩ ya goka gũkũ atarĩ na ũhoro ũcio wa kũndũ gwĩtagwo Katutu na kũrĩa kũngĩ akĩrĩra kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna namba yakwa ya thimũ haha na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ngenda kũnginyĩra nayo, no nĩ ya kĩũria kĩrĩa ũngĩenda ngũrĩrie haha. No ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa mũgũnda, ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa kwĩgĩra mũgũnda, process yothe, nĩ egũkũhe namba yake ya thimũ, nĩ ĩikaraga ĩkũririkanagia nĩgetha mwaranĩrie nake, na nĩgetha ona angĩkorwo tũtigũkorwo haha, ciũria icio ciranindi kwarĩrio kahinda karaihu rĩ, mwaranĩrie nake na ofici yake ya Overstone Properties Limited. Beth wa Katutu kana Beth wa Kimani, good morning. Good morning to you Bwana Njoroge. Kohana atia? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Thank you mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona o rĩngĩ na karibu sana na ũnjĩre atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Overstone Properties Limited rĩ nĩkĩ mwatũkĩria? Thank you mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona kũrĩa gwitũ kwa Overstone Properties, kĩrĩa tũmũkĩrĩtie mũno anga nĩ gĩkeno kĩingĩ na gũkena mũno nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũhotete ku deliver kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra mũigithia witũ. Koguo kũrĩa nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ gũkũ kwa Inooro TV mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ tuonete umithio. Koguo tũkoretwo tũkĩrĩtie thayũ na gĩkeno kĩingĩ mũno. Nĩguo. Koguo kwa Overstone nginya arĩa mũrutaga nao wĩra mwĩ sawa? Twĩ sawa biũ. Haya, rĩu ndĩrenda tũingĩrĩre atĩrĩrĩ, wakamũira ona tũingĩrĩte kĩrĩa wĩna kĩo tondũ nĩ ndĩrwo kamoko matheri-rĩ. Nĩguo. Nĩ mwĩrĩga gũkorwo na phase 1, phase 2, nĩ ciarĩkire na gwathire atĩa? Okay, nĩ tũkoretwo twĩna phase 1 na phase 2, itakinyĩte hau Bwana Njoroge njĩtĩkĩrie nyambe heane rĩtwa rĩakwa. Rĩngĩ he mwĩroreri ũratũrorera mũthenya wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kimani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kũrĩa mwena wa kũrĩa kwa Overstone Properties. Overstone Properties nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Ũngĩenda gũtuona ũngĩtuona atĩa? Twĩ harĩa Green Sport Tower, harĩa Ruiru bypass, harĩa Green Sport Tower, hau third floor, room number 301. Gũkũ ndĩkũ-inĩ gwa Solo. Kũu gwa Solo, rĩu hau ha Solo rĩ nĩ kũrũgongo, hau rũgongo, hau third floor, room number 301. Green Sport Tower rĩ, wĩ haha bypass ĩno ya Thika Road rĩ, ũkũnyita barabara ĩno ya gũthiĩ harĩa Kamakis. Ũtanakinya Kamakis rĩ, twĩ hau thutha. Hau niho ũgũka third floor, room number 301, kana ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ nĩyo 0768 444 0768 444. Mĩcokere rĩngĩ kahora, 0768 444. Na beno ndĩmĩheanaga nĩkĩ Bwana Njoroge? Na beno ndĩheanaga nĩgetha rĩrĩ, we mwĩroreri witũ rĩ, haha ndĩ Beth rĩ, rĩngĩ he kĩũria ũngĩenda kũria kana he ũndũ ũngĩenda gũkorwo gĩtarĩrio makĩria itekũhota gũkorwo ngĩthiĩ through haha. Koguo na beno kũrĩa mwena wa ofici rĩ, hena timu yakwa ĩ kũu, ona thaa ici maikarĩte hau metereirwo mahũrĩre thimũ, ũkorwo ũkĩmoria na ũkorwo ũkĩenda kũmenya makĩria, ũkinye harĩa itegũkorwo gũkinyĩtie. So mwĩ karibu mũno eroreri aitũ, mũhũre thimũ 0768 444 na kĩũria gĩothe ũngĩbatara kũria, kwandĩka message kana kwandĩka WhatsApp, na mbeo nĩ gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio na ciũria ciaku. Hĩndĩ ĩrĩa mokĩte rĩrĩa mahũra thimũ no nyende kũigua moragia ciũria irĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa mahũra thimũ rĩ, moragia atĩrĩrĩ, nĩ nyonire Beth kũrĩa mwena wa Inooro TV nĩ egũtũtaragĩria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo. Mwĩna mĩgũnda kũna ũgakorwo ũgĩtarĩrio mĩgũnda ĩrĩa yothe twĩnayo, marĩhi ma mũgũnda ũcio ũrĩa mathiaga, warĩha mũgũnda ũra expect kĩ, tũthiaga site visit rĩ, ofici ndarĩria rĩngĩ ĩha, magakwĩra ofici ĩha Ruiru bypass, hau Green Sport Tower, hau third floor, room number 301. Haya, rĩu rĩ nĩ wagĩũka? Nĩ ndoka. Na ndũngĩũka moko matheri? Ndingĩtĩkĩra. Woka na kĩ? Nĩ ndoka na kĩndũ kĩega mũno Bwana Njoroge, kĩndũ gĩthaka mũno, kĩndũ na nĩ ndĩraigua ngenete tondũ wa kĩrĩa ndarehera mwĩroreri witũ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ tũkoretwo twendetie phase 1 nawe haha, nĩ twendetie phase 2, ona phase 3 nĩ gũthira ĩrathira, phase 4 nĩ tũrĩkĩtie, rĩu thaa ici ndĩna phase 5. Njũkire na project njerũ mũno, na kwĩragwo mũndũ tacerangaga rĩ, eciragia no mamu wao ikũruga wega. Koguo ngoretwo ngĩendia mũno kũrĩa Katutu na magakorwo makĩmenya mũno na broti ici tũrendia gũkũ Katutu. No andũ akwa nĩ maranjĩrire atĩrĩrĩ Bwana Njoroge, teko gũtacera taũni ĩno neighbor ya Katutu rĩ, neighboring town nĩ handũ hetagwo Kithioko. Maranjĩra no twende ũcare hau Kithioko ĩ, ũratwethera broti kũndũ tũrahota kũingĩra, kũndũ kwĩna maĩ,
kundu kwina thitima and at affordable price. Okay. Na tondu ni kindu kiria ni prioritize muno ni guthikiriria muigithia niki giki arenda. Hindira maranjirire guna ndiragia na interest. By the dikomete tukoto tugukira kinya thaa 10 cia utuku tugaikuruka tugathi tukumethera kiria marenda. Koguo ni ndirahotire guthimwo na ucio wa Kithioko twi haria riu Kithioko project njeru muno. Project iyo ni area ni no twekirirwo mbica ha. Koguo riu handu haria guku riu nikuo Kithioko, guku ni Kithioko town. Na wena shopping center ona haha ri ni kuu mugunda-ini no akiona kinya thitima hau Bona Njoroge na kinya mai me hau. Koguo wakinya Kithioko town Kithioko town urahituka mbere hau hanini muno handa hena road block ya Kanjo ukuingira na barabara iyo hau diversion ya Maram. Na kindu kiria kira ku welcome kuingira uguo no na kinya neighbor cio hau ena neighbor muthaka muno na no na kinya thitima we ni akirite. Koguo thitima ni ko drop ti ati ndirakwira ati thitima hau hakuhi, thitima ni ko drop na mai no kuingiria ti. Kundu guku no na kwina neighbors, kwina barabara njega, everything gutire kindu guku gutari Bona Njoroge. Koguo broti ino ri nayo njukire ndina mawega mayo. Ona ihana uguo tutineyenda kana ndineyenda ni ndirendire kurehera tondu njiraga muigithia witu atiriri Overstone Properties tukoragwo twikirire muno about the affordability. Koguo ndigiona ate project ino ni thaka muno njuke ndimarehere na thogora matekuhota. Koguo ni njukite na thogora mubacirire muno mwiroreri witu na thogora wa broti no Bona Njoroge ri 50 by 100 drama hena thogora wa 100 ria 45 145 only igana ria 45 145,000 50 by 100 na oroho ri ni ngoretwo ngirehe project sina 100 by 100 andu akwa ni matukire interested muno na ni makoretwo makini request ngihigura project ngamarehera project ina kinya 100 by 100. Koguo project ino ri ni 50 by 100 at 145 nayo 100 by 100 ena broti cia 100 by 100 iyo ni quarter acre ni ta igire cia 50 by 100 ni ta igire cia 50 by 100 quarter acre ino ri ndirakuhe na thogora muhuthu muno wa 280. O ni ukundiriria 10,000 ndeka mathabu tondu riri igire ti 145 maita meriri 290 ko ndagura cia igire nyitanu ri ni ukundiriria ciringi 10,000 ngugutiniria ciringi 10,000 na uria uguka muthenya wa umuthi uria ukorwa akihura thimu 0768 444 999 ni ngumuhe discount iyo ya 100 by 100 iyo ya quarter acre tondu ngumwenderia na 275 uria kuhura thimu umuthi na rucio na Saturday kana ya tuko tugitwara site visit umuthi na rucio na Saturday na next week yothe gukorwo ngimahe na thogora wa 275 quarter acre. Reke Julia atiriri wanjiriri atiriri it's always advisable kana na mugondo takinyitie 150 ri ni advisable kugura ciigire guthi na iguru ni advisable ugoko kwa tu froti tu tondu taru we na 290 no na ina tu froti tu ri twa 100 by 100 na ungiuka na bado we na 275 ri we na a quarter kugwa na ukionyitithani quarter igire icio ni half an acre. Okay. So half an acre no kuhura to 75 times 2 ni kido 550 ni magana matano ma 50 yo ni nuthu acre kugwa ina magana matano ma 50 we na nuthu acre na kona taru mundu ria koragwo na ciana igire kana ciana ithatu ri ni kumahe mundu ga 50 by 100 ni ugugioka hau wake mucie waku mwega muno ucoke wakire twana twaku kana umagaire o mundu wa hakune haha tondu hafaneka ni mugunda munene muno Bona Njoroge kira urabatara gwika ni gwika atia hura thimu ino 0768 444 999 na tondu mugunda ni muthaka muno Bona Njoroge no na neighbors me kuna ni neighbors ithaka neighbors athaka muno na mai me hau na thitima ni ko drop na farafara by the ni marammed gutire handu ngikwama na ona ngari ni guthina speed ya ite so tondu gutire na marima ni marammed ne gakinderwo wega muno koguo kundu guku ri ni ndiretikia muthenya wa umuthi uhure thimu yo na ihenya muno na ukoro ukiuga ni tuguthie na site visit muthenya wa umuthi no we gututwara tondu immediately to muhane turathi mugunda ni turathi mugunda ona gikinya ni majitie ku book online ndakorwo ngiandikirwo message tondu tutokete hane tukote tusikiti kuria online no gakora andu ni very interested koguo hura thimu 0768 444 999 mugunda ucio one mweru muno hena broti cia farafara na broti ria cikoragwo na farafara igiri koguo the first come
first serve. Haya kiuria mugunda ni kingika naguo kuringana na dona ta kurarimwo na gwakwo niki muno ungi advice tondu ni mugithiete ku mbare ni mwambite guthi ku na tutari muratutwara niki muoni andu ingira mareka ku niki mekaga nakuo kindu kiringi advice mundu ri mugunda wa mbere ni for immediate settlement ha gutire kindu ureterera tondu kinya kuma hau mugunda-ini hau ru muci-ini ucio ri tondu ndu gukake muci wake ri kuma muci ri gutire hindu karuga irio citare nyanya gutire hindu karuga irio citare gitunguru tondu shopping center ni just 200 meters koguo mugunda uriganite na shopping center na shopping center yo ri ina maundu mothe gutire kindu tare shopping center again wewe hau ri wanakoro kiririria kurege kuruta mamu wanyu Nairobi kana rege na mutire gicagi Bwana Njoroge koguo kundu guko ni kuhota ukoro gitwara mamu wanyu uthio mwakera immediately no mutige kundu kou kwina mai wa mbere koguo mamu wanyu ni akorwa kihanda tunyeni twake hauja ni akuhanda tubebe twake ni akuhanda tuboco twake hauja koguo hena mai mamu wanyu wa mutwara haria ri ndegukorwa agiteseka atia kana tondu unaona kinya kwina thitima na abatara kugira kanyamu hau shopping center ri ona ndarabatara gutumana we no yo gwitwara we mwenyewe tondu shopping center hau na kundu guko ni guthaka muno again tiri wa kundu guko ni pure red soil pure red soil koguo kundu guko no uhande serious na no uhande kinya kindu kingi ndronire mahandite ku muno ri ni mahandite maembe muno maembe na ni mahandite kinya mababai koguo taru no njoe mugunda ucio na ukoragwo kihe value ona gukira uria ndagugurire muno kire arawa ni guaranteed na mugunda ucio by the in fact mugunda ucio Bwana Njoroge ri tondu tukucokera na video ringi ri mugunda ucio ni muthaka piu agona ndire ndakinya haria ndirakinyire rita riri andu akwa ni ndiramadeliveire the best na mugunda ucio ni ndiretikia muthenya wa umuthi ndukurara koguo no timunene urajira timunene mutiri na timunene muno na timunini muno no ni ndiretikia ni guthira muthenya wa umuthi tondu handu haria wathie ndikona gitumia kwaga kugura mugunda ucio koguo hura thimu 0768444999 tukoro tugithie site visit na twathie mugunda ndina uma ndukuma uguo moko matheri Bethio no ngika uko no tudio gituhe story nyingi na ndiratira oro wa katutu gutiri mundu tondu katutu ngota iyita konyere ndo wa katutu katutu waninire katutu dininete fiyo no na itaninete fiyo ri hari na project ingi bado ndirahariririo hau katutu na ndirikitie fiyo haha katutu koguo katutu mutada na hode na project iria ru twaragia na last time itigaririire kindu kinini muno ikoro ru igithira na itigaririire kindu kinini muno ri tukaento kuheo video yayo itigaririire kindu kinini muno ri iyo niyo twendagia na 50 by 100 katutu niko kuhiriria matugo kira kithioko by then ni baring ni baring kiria na matu riu waima maturi ugukinya katutu waima katutu ri tukinye kithioko koguo kithioko na katutu ri nicio cikuhaniriirie muno nayo riu katutu ri ndigekuhiriirie matu riu guku nakuo ri kwanja hebroti urari nayo ya shopping center thiini ya katutu ni ciathirire iyo ni yathirire muthenya ucio iyo ni ndonire nginya cirire ndorire uhoro wayo ndwine ngiruta hau hakuhi uguo na tauni ndonire andu makiuria uhoro ucio waku na tauni na iyo ndirakwa taru henenge tondu oneyo iyo ingi ndirari nayo ri irari hau hakuhi na tauni onayo na etigarite tu froti tunini muno Bwana Njoroge na tu froti tutu ni tuo ndeheanaga na 50 by 100 ndemaheana thogora wa ngirigana rimwe ria 50 na oroho ndina 100 by 100 tondu o hau mugunda-ini ucio ni ndirongereire hanini ndirama tondu iria cia 100 by 100 ni cioetwo cigathira ndirongerera hanini ndiramahe 100 by 100 na 100 by 100 ino ri tondu ni quarter acre ndiramahe na thogora wa 280 280 ino ni kiria 100 by 100 100 by 100 quarter acre ya mutanda ni 280 na 50 by 100 ni 150 koguo uria kuhura thimu no na ihenya na ndakuriria twaragia uhoro wacio last time ri icio ni ciathirire ici ni ingi ndirongereire tondu demand ya 100 by 100 iguru muno na maranjira matinaigania ni marenda ndimethere o hau 100 by 100 na 100 by 100 Bwana Njoroge ni quarter acre na kweta ni mugunda munene na ni mugunda munene muno mugunda munene kuhota gwaka gwaku wakira tufuri wina ka garden gaku ni mugunda munene muno niguo ndiramahe na thogora wa 280 na guthie mugunda uyu naguo tuthiaga oro muthenya wahura thimu itu ni 0768444999 ni gukorwo gitaririo ni staff cia kwa memo na wa studio B na wa mahura thimu iko ni kwenda tuthie mugunda muthenya wa umuthi hura thimu uge ni kwenda tuthie mugunda muthenya wa umuthi
mothe haya tareke njuri atiriri oha riu guku katutu ri riera no rimwe na kithioko gutigana no tiganu munene gutire no tiganu munene riera ria guku riko ri warm na ritikona heho yo nyingi anikio to advice mundu atiriri agiko wina guku mwena wa Nairobi ri kundu na guku bona Njoroge gwaka kamucie ka holiday home kana kamucie kare ukaritaira ni kundu kwega muno tondu kwina karuga no twakora ne tukienda kundu kwina karugari na taru tuma na dagitari hana tukaragia horo cio wa mirimu ya heho na ndingi ne maragio muno ni heho muno na kugwerera handu hothe hena karugari kana kena kundu gutena kehori ni andu ni maroria muno no kona mundu agithamia nginya cireke na gukwa kamatwarana naku nikio igwa ndakonda tariri hau gabere ndauga atiriri we hau ni uturaga uragia mamire ingihota kumuteithia atia kana mami ngamwika atia ndimurute guku ndimutware handu atagathinika akura ithu tuta Overstone Properties ni tukuroreire maundu macio tondu tukureheire wa mbere kundu kwega bona Njoroge kundu kurahota kuingirika na mamu wanyu wa mutwara kundere hindi akagiika kundu ko kwina mai na kwina thitima na turakunengera na thogora mubacirira muno wa ngirigana rimwe ria 45 kana ngirigana rimwe ria 50 wina ngiri 150 wina ngiri 145 ni hotete kuhe mamu wanyu kamucie kega undu atakamugia akora tareke njuri hekiria ndirona gikiorio haha mugunda uyu ri guku tondu ndio na ndu makiurira na kuu kai guthika yatuika city iraguciriria andu marora na kuu riu ni thika yatuika city ni yaikio ikaikagie weki kugwa thika yatuika city ri tauni weki gukorwo iki gukorwo imatu kugwa riu matu ni gukorwo nenehete muno na themo matu gukorwo ikinene hari uhoro wa employment ri ni gukorwo kiongerereka kundu guku uhoro wa population ni gukorwo gikatia ukiongerereka kundu guku kugwa kundu guku kinyaritia mugunda gukorwo kiongerera value we iguru muno na video ira turaheo haria niyo yaku Katutu guku riu niko Katutu Mutanda guku niko ngura kuma hau farafara ri turaingira 1.5 kilometers kana 5 minutes gukorwo kinyita mugunda ni handu ngitembea maguru kugwo na nona farafara cia kundu kusiko cijaga muno bwana Njoroge neighbors already meguku tikundu atirenda guthi ati tikundu rathi gweterera ati kana neighbors ni makire already neighbors me kundu guku tondu ona ungienda gwakia mwaki wage gifiriti ri ni guthi kwa neighbor no heo gifiriti ndungiruga irio stari sube bwana Njoroge ona ngikara kundu ku ona woneka undu ri ni ugwetana na ni ukagwika atia ni ukaguteithio again kundu guku bwana Njoroge kwina kinya health centers kwina thibitari kwina mashukuru kwina police post so kindu giothe mundu akoragwo agibatara ni getha ikare handu mekaga sure ni ndi bethi wa Overstone Properties tukurehagira kundu ate wathi kundu kuria ndugukorwo kigieka meciria tukurehagira othoria ndimwiraga tukurehagira kundu kwina utoro tareke njuri kindu kingi wajira ni gukuraga matunda na manjira horo wa maembe wajira horo wa mababai wajira horo indo icio ri ni gwikacika wega kana ni undu wa rira ria na kuko ririega taru na kuma no cio wa kithioko ri taru no cio ni bocio we hau to no cio na mucie munene ri ni handite tumaembe twake hauja na bado na hauja ri ni handite tunyeni na ndonire bado hena tubebe tondu niki mundu we na mai throughout gutire hindi angiaga kuhanda kugwo tiri wa guku ndacoka ndakwa tiri wa guku ni pure red soil kugwo kundu guku wathie ri ni gukorwo kihota kuhanda irio yani njuge irio cia mithemba yothe ni gukorwo kihanda kundu guku no tumaembe ndironire ni tureka wega muno na tumababai na koguo mundu no gia nuthu kana gia kuota wajira murarora customer kuringana na riri na kiria arenda mundu arenda kinyitanu he mundu urenda kia 100 by 100 tarua ni makoretwo makihura thimu muno ona ngithimu no cio wakithio kona ndirahota kumarutira 100 by 100 makoretwo makihura thimu bethi ndoro ratorehera mugunda wa 100 by 100 wa kithioko we orakoretwo kihura thimu na we waigwa muthenya wa umuthi kahinda ni gaka riu hora thimu 0768 444 999 ona mugunda no ubukage before tutari turakinya kundu ku kogwo mugunda ndirakuhe na thogora muhuthu muno bwana Njoroge ora wakura mwena wa kithioko na ndaiga mwena wa kithioko ndirahe na discount ya umuthe na rucio na Saturday na wiki eno egi ngwendagia na 280 no tondu ni njukire inoro muthenya wa umuthi uria ukuhura thimu tuthie nake umuthe na rucio no kumuhe na thogora wa 275 Dr. Paul Kibera njira nda muthie kumwono cio wa kithioko na arenda ni he kindu kia mukenia tondu ni ararora value aranjira we aroraga value akarora tondu ndagura mugunda ri iyo wajira ROI return on investment ni ratwarana ni very guaranteed ni guaranteed fio tondu mugunda uyu arafu farafara yo ri no no ria tukoragwo taru na guku
taru tuge haha highway ya Jomoko yani mundu tathite mwena ucio haha Thika highway ri no no ndatuthiga tukaingira barabara iri ya kuingira na Jomoko it's exactly like that koguo nita mufteti yani ni barabara straight na gutire handu uraingira ugwa tikano ka branch kuma highway uraingira na barabara straight na ndakora wauma highway haha ora welcome one thitima uka welcome one shopping center in fact no githini urakora kundu mai maraitika tondu kundu guku gutire kindu gutari na shopping center iha umugunda-ini ucio haya tutanacoka kithioko ri gwi kundu kungi wina kindu mundu gwitwo Bethi kundu kungi ndina kindu ri no hare mwana wa makutano mariku ma Mwea makutano ma Mwea haha makutano ni haha unyite barabara ino ya kinya keno unyite barabara ino ya guthie Nyeri uruge haria rui rwa Sagana uthie haria mbere utige muthiruru hena muthiruru munene muno utige barabara iyo ya guthie na Nyeri wingire barabara ino ya kuingira na Embu hau go tukinya handu hetagwo VI hau niho twina broti ukinya haria handu hetagwo Wakalia we hau VI ri ukuingira just 2 kilometers kuma highway tuingire hau handu hetagwo Wakalia twi hau Wakalia na Wakalia ni shopping center ri we just we hau tondu twi hau shopping center no ujite na Njiguiri koguo ni ka walking distance kanini muno na brought you ni 50 by 100 na yo niwe tigarite kindu gafrot kamwe kana twiri na niyo ndiraheana na thogora wa 220 kuria Wakalia kuria Wakalia 220 500 tito ndigari go karagera iria atia ni 520,000 na ni kogo ni broti makana igire ya mundu ringi ungenda guikara muno cio na ku ni mona wa Kirinyaga ni mona wa Kirinyaga na kundu guku mbembe ni ciikaga wega muno sunflowers nyanya boso kinya mboga na kundu guku ria njiraga mwirore ndimwiraga atiri kundu guku na wathi wa handa nyanya nduramiethera market tondu market yoro hau makutano ona hau VI ni shopping center nene muno kuo no ko kihata gukuhota gukorwo kihanda indo ciaku no citware thoko ria i hakuhi o yo i hakuhi niguo haya ta njira tiriri ndere coke kithioko ringi kithioko wa njira haria muriri murendia broti nginya ya quarter kana ya kuringana na gikiro kiria mundu arenda tuna ya quarter na tuna ya 50 by 100 50 by 100 niyo ndakorwo ngikwira mwiroreri witu turakwenderia na thogora wa ngirigana rimwe ria 45 na yo a quarter that is 100 by 100 ndirakuhe na discount hau ndukarigana he na discount ya ngirigana meri ma 75 hado wa gukwenderia na ngirigana meri ma 80 ona ni tuna itekorora kororendia kamwe kororendia kamwe haya tajira tiri ni thukuru hena thukuru hena amenities cie nearby ni iriku amenities cie nearby ri hena primary school public and private hena thibitari hena secondary schools yani hatiri kindu hatari Bwana Njoroge tondu gwa ko handu hena school public na private ri hena thibitari ri hena shopping center ri hena kinyaga supermarket ka minimart so it has everything anaona kwina mai na kwina thitima we tondu mena ugireruku ugi muno wa kwendia migunda mwe Overstone ri ni wonete uria matu na aria matu yakura na ihenya ri growth ya kithioko ramiona atia maybe in the next 2-3 years growth ya kithioko ri ota tondu video ni twakorwo twaheo handu haria ri kithioko no na ni tauni imwe nene muno koguo taru ngitara Bwana Njoroge ri ni njigua hena andu angi mokaga haha kwendia migunda toni wika Bethi wa Overstone ni tukoretwo kwina kambuni ingi nyingi cikoto cikiendia kundu guku taru tungika for example taru ni ndi Bethi ri hena title ira tukoto tukiheana cia mwena ucio kambuni ingi ni heanite title ringi ta 1,000 hena ngi heanite ta 800 koguo tukiuga ni tukinya 2 to 3 years kundu guku gakorwo getha kamugunda ga kugura Bwana Njoroge na ndugakorwo ukiona tondu kundu guku already gwako kwi already occupied na the more uria kwina andu aingi noguo mugunda wikaga atia uthia ukigia goro yes ta ndariria tondu we ni njo ni ugithianagia na andu ataru na andu aria marakuria thimu no muguthiania na ori mwari horo wa mugunda ri urona tariki maracaria niki muno maracaria andu kiria maracaria muno in fact kiria andu maroria muno matiroria maroria kundu kurahota kuingirika wa mbere makarora accessibility matirarora distance marenda horo wa accessibility na affordability makaje ithwe tuhe kindu tukuhota kuriha na handu tukuhota kuingira
handu tukuhota guthie with all means. Haya andu aria makoro diaspora ri tondu nje no mukire na customer cia diaspora ri mugitagira atia mbeca ciao na mugatigirira tondu ingi maiguaga guoya muno maigua ni gukuigithio mundu akaigua atangigua guoya ta mbeca ciake cingiura niguo wa mbere nyambe njokie ngatho muno Bwana Njoroge kuri andu acio mwena wa diaspora baitha andu aria makoro matunyitirire na gikiro kinene muno ni andu acio mwena wa diaspora we wina hau diaspora no nyende twandikire message WhatsApp 0768 444 kana utucerere website ini itu niyo www.overstoneproperties.co.ke waingira hau ni tukuhota gukorwo tugikwenderia mugunda ni tukorwo tukihota gugucokeria ciuria ciaku ciothe again Bwana Njoroge mundu wi diaspora ni angikorwo hena mundu wao koragwo na guku ni ngoragwo ngi-insist muno ngakwira atiriri aikorwo wina mama wanyu kana mamu wanyu kana mundu wanyu ngihota gutuma ambe oke tuthie nake mugunda na one office hari ari acoke a verify kana kambuni no ne registered niguo ngoragwo ngienda makiria ugatuma mundu wanyu agoka ngathie ngamuonia mugunda ndamuonia mugunda ri tukamuhe title akamba ageka search kana ona again or mena ku bado ne makoragwo na connection na guku akanjira ni ndumira title ari ni ndikire search ngamutumira title akahota gwika search na ka verify maundu mothe so mundu ria wi mwana ucio wa diaspora ndukaigue guoya kana gwitigira tutigagirira maundu maku ni twamarora biu na mundu ucio mwana wa diaspora Bwana Njoroge tondu kwina matakoragwo na andu ao meguku mundu ucio agagutrust ni mekaga sure ni ndita bethi ndamunengera broti ria handu hega na broti thaka biu tukarikia maundu mothe document ciake ngamutumira online okorwo kinya ni consent ngamutumira aga sign online okorwo ni agreement ngamutumira aga sign agacoka kamisend back urendera guthikiriria ri mwina mitaratara miega ya kugitira mbeca cianyu na mugunda mundu kurira uragura tukona mitaratara miega muno tondu ni twendaga gutigirira ni twa deliver na gutiri kinya ona rimwe turano na muigithia witu koguo acio memona wa diaspora ni tukoragwo twi very keen gutigirira mundu so te hindira kauma na kuwa oke na guku ni agoka na kore kiria wa mwirira nikio weka atia wa munengera haya kuri andu ingi makoragwo na ingi na ikundi ugakora andu meyumbite ta gikundi acio no mundiraga atia nao andu nao meyumbite na ikundi ri in fact ona ni mokite muno andu agikorwo wi hau mwena group ya atumia tawa aria marokire recent marokire maragura broti mugwanja me hamwe koguo kiria mekaga ataru acio manjirire twina mbeca cia kiama no mbeca ici bethi stiganite na tondu tukwa tucifite gacako-ini reke tuthie tuwe mbeca sako-ini ithu tutigwo tukiriha sako tuke turihe mugunda turikanie ki nawe koguo andu aya ni makoretwo mayuka na njira nene muno na kiria twikaga ri moka mari hari twandikagira o mundu agreement yake as far as marenda kuoni mugunda mundu ewika tukandikanira agreement ri tugacoka tuka make sure o mundu twamurutira title yake koguo wewe hau mwikiama mutikaigua guoya ona mungikorwa mutire na mbeca icio ciothe moka haria mekiama ni tuhotaga kwaraniria makanjira atiriri tuyite kindu kina no mweri ungi ukite date fulani ri ni twakoni gitucokanirie kindu kina twakao tugeka atia tukirehe mbeca na ngiyo niyo njira ria huthu muno ya kwigira mugunda andu kunyitana huthu muno tondu no taru mwena kama na hau gicagiri wonaga ringi hena 500 utigitie ukahiukia kiama-ini na ringi manjire go save like 2 years ago koguo mbeca ici ri makahota gucioya maoka magaciga mugunda-ini na kiria ngenaga na andu aya kiama ri no na mbeca ici cio moka magirira mugunda no ciringi yao yanjagia ku appreciate kumanagia na hau tondu ringi andu aya ri magacoka ningio manyitane mekiama kiu moke riu manjethe ringi andu ta bethi ringi tuba ti ringi waki wa miaka 2 kana 3 manjire bethi na haha twina kaika kamwe uko tugurira mugunda uriku mugunda unaona andu aya already mbeca ciao iria maigire ni cia maciarira mbeca ingi so andu akiama athuri kinya makanitha ni mokite muno Bwana Njoroge makanyitana maria athuri a kanitha na magoka makahota kugura mugunda in summary 30 seconds kana 1 minute thegio muno koguo mwiroreri witu ningenaga muno hindi ria tukite haha Inoro TV mugatuika agututhikiriria na gutuigua koguo kindu kiria ndirabatara wike niki hora thimu 0768 444 uge urenda gutwarwo mugunda wa kithioko na mugunda ucio wa kithioko niguo ndakura 50 by 100 ndirakunengera na ngirigana rimwe ria 45 na 100 by 100 ndirakuhe na thogora wa 275 haria mwana wa Katutu Mutanda 50 by 100 ni ngirigana rimwe ria 50 na 100 by 100 ni magana meri ma 80 mwena wa Makutano 50 by 100 ndirakuhe na thogora wa magana 500 ma 20 tucerere office itu haria mwena wa bypass ya Ruiru haria Green Sport Tower hadu how third floor room number 301 woka hadu hau nitugukena na site visit tuthiaga o muthenya
o muthenya namba itu ya thimu ni 0768 444 Thengiũ mũno nĩ wagwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Na wathiĩ ũngĩthire director Mũirũrĩ. Niĩ ndĩ mũĩ Mũirũrĩ. Ũmũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia mũno. Asante sana. Na he mũndũ ũkũnjĩrĩte njũke ngũgeithie. Itanariganĩrwo nĩ ngeithi ciake. Nĩngũrĩtwo ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Wale Mũkũrino. Anjĩra ũngeithirie Bwana Njoroge mũno. Wamũkĩra ngeithi cio nĩ ciaku. Na nĩ ngeithie mũndũ wa mwanya mũno ngũgeithia mũthuri wakwa wĩtagwo Pastor Gede Lucas. Yes. Wadadimina kũrĩa Kiambu matongoretio nĩ ZP wa Macharia rĩ maranjĩra ngũgeithie mũno mũno nĩ makena nĩ megũthikagĩrĩria Wadadimina ndũkĩmoĩ geithĩkai inyuothe na manjĩra nĩ merorera ngũcio nao nĩ marĩgĩũka megĩkundi moke maigĩrĩre nĩ moke tũthiĩ mũgũnda no ũcio wakwa nĩ tũrathiĩ mũgũnda rĩ nĩ tũthiĩ nake thaa ici tũrathiĩ mũgũnda okay sawa thank you mũno mũndũ gwĩtwo Beth wa Katutu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũgakĩmwendithĩria wendia mwega na mũkĩigithie na mũgĩũke na ithuĩ twenjerie hamwe. Asante. Tumana mũndũ ũgwĩtwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu no akuma kũrĩa gwa kambuni ya wendia mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩyo ya Overstone na ĩkũhe nginya namba ya thimũ nĩgetha mũkĩaranĩrie nĩgetha nayo tuĩke wa kwĩgĩra kĩndũ harĩa hothe ũrĩ na njĩra ĩrĩa watho watamũkĩrĩ nayo karibu sana ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ mathaa mau matatũ Kamau atigia thikũ ĩmwe tu nĩgetha acokererie koguo no rũciũ tu atarokĩra tene kuma Monday wĩra takoi reke ndĩkĩrie hau nĩgetha ngũtiga moko-inĩ ma Mike Jenga na mũndũ gwĩtwo Ndĩritwa Ihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ.